Marihi ma bonathi nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa maheaga arĩmi a macani mwaki wa gwĩtungumanio na makĩria. No riboti ta ĩno, bonus mwaka ũyũ nĩ ĩgũĩte na average ya 30%. Nĩyo ĩrauna mũrĩmi guoko, kuona angĩkorwo nĩ mabonathi nĩ ĩgũĩte na gĩcunjĩ kĩu kĩanĩrĩirwo, mũrĩmi wa macani agakwa wa gũkenerera ũrĩmi wake. No to gũkũ Kenya gwiki, nĩ bei ya macani thĩinĩ wa dunia yothe nĩ ĩgũĩte. Oho Kanyago nĩ augĩte atĩ ona thengia wa marihi maya kunyiha, harĩ ona mwĩhoko wa ũrĩmi wa macani kũgacĩra bũrũri-inĩ na thoko ya arahũke. We hope that this current financial year things will be possibly slightly better than the last year. Na ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtheremia ũhũthĩri wa cai, ithĩ imwe cia macani nĩ ciambĩrĩirie gũthondeka cai wa macani wa mwanya ũrĩa ũretwo orthodox tea, muoroto ũrĩ ithĩ 20 gũthondeka cai ũyũ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2020. As KTDA, we are now diversifying. As you have seen here, 10 of our factories now are on orthodox teas. And with the orthodox machinery, you can do purple tea, you can do green tea, etc. And I'm very happy the Minister of Agriculture have signed with a Chinese organization that they'll be buying our purple teas and other specialized teas. Minister wa urimi Giki augĩte atĩ arĩa magũkorwo makĩgunĩka makĩria nĩ arĩa mena macani matarĩ ma kĩmerera, kuona Kenya nĩ yethete thoko ya kĩmabũrũri, ona gũtuĩka ti andũ aingĩ makũragia macani maya. That when you go to specialty teas, their prices are more stabilized. 2.4, but for the orthodox tea, we are at $4. That tells you if you can be able to put that kind of an investment, we shall be guaranteeing our farmers of better returns. Kĩonjori nĩ orĩtie arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa macani maya, kuona magetha mamo nĩ makoragwo na mbeca kũrĩ macani ma kĩmerera. Supporting them through a fund, giving them a moratorium so that they can be able to build new lines for them to be able to market our teas in a specialized way as a specialty teas in the market out there. Mĩtũrĩre mĩingĩ ya aikari gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ĩkoragwo ĩhocetio ũrĩmi-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩa Makariũki.